Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Riria turahoya nitukoragwo na ukuruhanu wa wendo na Ngai iguru na thi. Ni no coro nguhuha wa kuigua au igue na tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Jehova teithia andu aku no mahe roho wa gwitaũkwo na kwimenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria tongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu guo nguite. Ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-ini giki. Igongona riri na rira rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitu na iguru twaguthaitho twamurira kigongona giki gikuria andu othe maruo-ini gikuria andu othe mathĩna-ini. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai ni twaregana ciana citu. Ciana citu ikirutĩka magongona na ciana citu ciguoko-ini kwa Ngai. Ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkwĩra mathukuru-ini macio mari. Twatigithukania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma riu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.
Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Hinya wa Ngai witu ni muingi, ona utorania wa Ngai witu ni muingi. Nie ni ndatinda na thayo wa Mwathani na ni ndatinda menyereirwo ni Ngai iguru ria maundu mothe. Wi karibu sana thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini uyu tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tutungate Ngai uria tuthurite na Ngai uria twamurite. Twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, na twi hamwe nawe aria mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja, aria othe turanyitanira nao murathimwo ni Ngai na mureithio ni Ngai na mutungatwo ni Ngai muno na mumenyererwo ni Ngai maundu-ini mothe. Thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu, ona utorania wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Gikeno kia Ngai kiro mutongoria maundu-ini mothe. Twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini na nitugutwarana hamwe nawe wega wona twahingurwo na mahoya, nigetha tuthie na mbere na guthaithana, kuhoya Ngai, kunyitanirira mundu na uria ungi, kumaniriria, gwikirana ngoro hinya, nigetha rugendo rutuhuthire. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe nigetha turie rutha. Nitwakwambararia muno we Ngai wa iguru, nitwakunenehia muno we Jesu witu, we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we othamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ndagutia na ndagukumia na ndakunenehia muno, ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka. Uyuirwo ni tha no tugi na wihokeku waku ni muingi Mwathani. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe. Twahoya gutherio meciria maitu niwe, twahoya gutherio ngoro ici citu niwe. Tunyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tugomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. We wambararagio gũkũ thĩ guothe no kambarario matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ, arĩa maratwĩrorera o mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ. Jehova ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moimĩranĩtie ngoro nawe. Tũteithie Mwathani no tũthare ũgwati-inĩ wa mĩthemba o yothe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, na nĩgetha twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, he ũmenyo, he ũgĩ, he ũtaũku. Jehova he gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie mahinda marĩa mothe ũhete mũhuro wa riũa, ngorwo ngĩaria ũnene waku, ngĩkararia mĩhianano yothe na ngĩkararia waganu wa mĩthemba yothe, ngĩambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ hinya na rĩrĩa rĩrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũĩ ũhoti nĩ waku na ũtorania nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica, na Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩtũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, na nĩtũcanĩte hanini ũhoro wa makanitha, na tũkahutia hanini ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ hanini tũkahutahutia, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩtũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũthengerio mĩtĩ ya tawa, na ĩkaingĩrana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa atũmwo arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Nĩtũkenete na tũkamenya maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na no tũkorete tũgĩthoma ũhoro wa kwaga kũiguana na andũ arĩa oru. Ithuĩ tũkona tũtingĩiguana na andũ arĩa oru, na no tũthomete maũndũ maigana ũna. Na nĩnjũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Nĩtũthomete ũhoro wa hekalu, na tũkũrĩ na ũndũ ũrĩa tũmenyete, na tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai witũ nĩatũteithĩtie na tũgakena mũno. Oho no tũhutĩtie ũhoro wa andũ metagwo Anikolai, tũgoka tũkamenya ona Ngai witũ nĩathũire Anikolai onake, na Ngai witũ agatũteithia mũno mũno na agatwĩka maũndũ manene. Nĩtũcokete tũkaingĩra andũ arĩa metuaga Ayahudi na tio, hau nĩ ndagweta, na tũkamenya nĩ thunagogi ya Saitani. Tũgeciria mũno mũno ũhoro wa thunagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na tũgathiĩ na mbere na tũkamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũrĩa Saitani arathugundĩra andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩngwendaga twĩcirie o hanini, na nĩtwahutĩtie hanini ũhoro wa kiugo korokoro. Korokoro nĩtwahutĩtie hanini, na nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo korokoro. Na nĩũkwenda ũkĩandĩke hau na capital letter, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia. Nĩtũkinyĩte na tũkamenya ũhoro wa mĩnyamaro itũ, thĩna witũ, no Ngai witũ aratwĩra twĩgĩtonga na tũkamenya maũndũ macio mothe. No nĩngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa kiugo korokoro. Na korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. Korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ guoya mũingĩ ũkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ũhoro wa korokoro na ũhoro wa guoya ũrĩa ũkoragwo korokoro-inĩ thĩinĩ, ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ megũtoria gũikio korokoro nĩ mũcukani nĩ tondũ wa guoya. Wa mbere, korokoro nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na gĩko, na nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩngĩ tiga ĩno tũĩ ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga twaranĩrie nawe o hanini mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩrĩa tũikĩtio nĩ Saitani ya mwĩrĩ ũyũ. Twahutĩrĩirie hanini igũrũ, no nĩngwenda tũtaũkwo na tũmenye ũmũthĩ korokoro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro nĩ ĩrĩ hinya wayo,
na nĩ kũrĩ ũndũ ũkinyagĩrĩra ũgakoraga andũ arĩa me thĩinĩ wa korokoro nĩ ta mamenyerire korokoro, nĩ mamenyerire gũkorwo me korokoro thĩinĩ. Ithuĩ korokoro tũĩ korokoro ya mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũiyĩte, mũndũ hihi wĩkĩte waganu, akaiya mbeca cia thirikari, akaiya mbeca cia kaunti, othuo ngĩiya mbeca nyingĩ mũno ti kaingĩ wohagwo na ti kaingĩ ũtuagĩrwo mũno. Gwĩciria arĩa maiyaga tũnini nĩo moragio mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩngwendaga twĩikie thĩinĩ wa korokoro ĩmwe ithuothe, tũkĩmenyaga nĩ tũrutĩtwo thĩinĩ wayo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũingĩre kuo nĩgetha tũmĩtarũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũrute. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjokerie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Haya, tareke njũrie na njĩra ĩngĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria rĩu nĩ wahotire nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria na wa gũcokagia na thutha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũhonokio-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũcokagia na thutha? O wokĩra ũkoiga ndĩ mũhonoku, nĩ gĩkinya thaa 7 ũgekora wĩ korokoro-inĩ fulani, ũkeĩta kamũcemanio ũkoiga githĩ ndĩrahonokire, nĩ ngũtobora. O watua kumĩra ũgekora wĩna thĩna, o watua kumĩra ũgekora hena thĩna nĩ haritũ, o watua kumĩra ũgekora ningĩ nĩ wacoka nĩ wahana ngũrwe ĩrĩa ĩthambagia ĩgacoka ĩitagĩrwo ruru ĩkegaragaria ndoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkoraga wĩ thĩinĩ waguo? No wĩ mũhonoku biũ, ona ndũmakaga we wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona Lucy Kahugi akiuga atĩrĩrĩ, white lies. Ũguo nĩ kuuga Lucy Kahugi rĩ nĩ ohetwo nĩ korokoro ya maheni. Mwĩrĩ ũyũ rĩ wohetwo nĩ korokoro ya maheni rĩ, nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Praise and worship akoiga niĩ nĩ maheni, anga maheni nĩ makĩohete andũ aingĩ mũno. Esther Kalaja akoiga praise Ngai akũrathime, Theophilus beloved family tuned, Ngai akũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekora thĩinĩ waguo? Nĩ njũĩ no wĩtigĩre tondũ mahĩtia maku nĩ manene marĩa wanekora thĩinĩ wamo, ndũngĩhota kũmagweta na ndũngĩhota rĩngĩ kũmario kwario maũndũ ma igũrũ. Nĩ ndona Rachida Mayo oiga nĩ maheni, Rachel Chege oiga maheni, Grace Roman unforgiving, Ngai akũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, kwaga kuohanĩra. Nĩ kwarianĩria tũraranĩria andũ a Ngai na twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wanakora wĩ thĩinĩ waguo? Nĩ njukũ na marakara mang'ũrĩ nĩ ciangiaga biũ. Sara Wanja, haya tareke tũtara ici cia Sara Wanja, njukũ, marakara, mang'ũrĩ, indo ithatũ icio nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Benedita Ndego tũgathiĩ kahora, Dr. Rahab ndona oiga nĩ kukasirika haraka, kũrakara narua. Ngwĩciria aya nĩ arĩa matigaga thuri metha-inĩ makaga kũmahe tũirio tondũ nĩ ang'ũrĩka, nĩ arakara. Nĩ kwaria tũraria na tũtirĩ na mbara na mũndũ, na inyuothe mũkĩrĩ andũ akwa. Benedita Ndego akoiga korokoro ya maheni na marakara. Irene Nyambura Moro akoiga pia mimi Bishop marakara. Milka Gitau nĩ guoya fear. Bwana asifiwe sana. Uguo nake Milka Gitau rĩ no etigĩre kwaria ma, no etigĩre kwaria ma na nĩ aramenya maĩ haha, no to nĩ aretigĩra. Haya, ĩyo no korokoro, ni mũndũ ritũ maheni na guoya. Haya,
ucio ni mumudiri to mutukatiri agakorwo ni maheni na guoya uguo no aheni acirika ate thimo ikiria ni horu no okay Muguti Steven mine was the bottle okay ni kanywaji bottle ri ugatutariria ito bottle ni cia mithemba mingi ni kuria sufa ni kuria mai mahiu tariu andu ni makuaga jinja ugatutariria nigetha tukamenya Stella Joki ariga kwaria muno Margaret Wangari John Kahigi akoiga kwaria muno nake Waithira kwaga kwira mundu ni ahiteirie Hana Wambui Mang'urika kuhiukirwo narua military temper unnecessary lies Margaret Oliversen marakara and forgiving Nancy Wajiko kurakara na kuriat ugo Nancy Wajiko ni adorea mugirakara agirakara mwinake metha-ini arakwira tremana timurihere thukuru ngarihira rucio rehatha ici ndiri na mbeca akoya gikombe kwambia sai chua na ni muhonoku nena gitambaya gia kanitha kiandikitwo Theophilus haha Nancy Wajiko tiga kungenia Margaret Wairimu guoya kuinaina Bwana asifiwe sana guoya na kuinaina guku kwa guoya ni mithemba mingi tondu kuri andu mainainaga ni gwitigira ni kuri andu mainainaga ni urume ni kuri andu mainainaga marorio ngiumite hau uthie Bwana asifiwe sana Sara Chuzana koiga maheni na bitterness George Mugithongo kawaini na marakara ni watariria wega ni ale moigaga ni kuruta roko ni roko mararuta icio riu ni cia George Mthiongo ni cio troyaria riri uhoro wa maundu maria manakora mundu akigeria kigerio kang'ang'ana no gatigirira Ngai witu ni mwihokeku ni watobora ugatigira ni watobora undu ucio Masesiko kurakana na ihenya praise and worship ruthuro kumena mundu wa ugo praise and worship naguo ina ritwa riega no ukaigua ni warakara no amena mundu wa ugo ni takuwa praise and worship ri ndiramutariria itondu nyuothe mukiri andu akwa ni ndura maikara marakarite na gutiri mundu murakaririe akonekaga haha uguo hana C haha uguo hana W haha uguo hana ni atukanirio thiu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha General Swamete Ngai witu ni mwihokeku hana Mashari akoiga marakara na tumaheni Lois Mayo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Sara waja ni kwirarira muguti kana ni taska ni wega tuthererio tondu micuba ni ya mithemba mingi ni kuri mucuba wa soda ni kuri mucuba wa juice ni kuri wa mai riu ni mucuba uriku Bwana asifiwe sana ndo tukiaria maundu mayo ririkani atiriri ni tuimire korokoro-ini ici thakame ya Jesu ni tuthambitie na igatutheria Bwana asifiwe sana ni modelitu taikaikuruka hanini thome bishop muthuri akwa ni ndahenania ni ndahenanirie ni guthura ciuria nyingi nigetha mundu anjeherere kuingata mundu na kuhenania tumaheni twiho twa kwigitira itago cover up lies ni njega hari ni modelitu tondu ni ageragia ni takikoi ni kikoi giki mwihumbagira atumia hubirite mandiko thiini ibuku ria Isaia okorwo ndirahitia ndi kana nigutwiria ni Isaia kana ni Jeremia yaritio horo wa mabuibui manyu maria mukehumbagira narua namo tugithoma uhoro ucio ni tuguthoma ni tugukinya mabuibui moigite atia maya wonaga andu aingi makihumbira namo na makihuthira metha-ini wa Biblia no ni tugutwiria gitumi kiamo na kihumo kiamo na tutingirikiriria kuguuririo tutamenyete uhoro wa mabuibui Bwana asifiwe sana mundu gwitwo Nancy Wajiko ndakuona Eileen Ngai ni mwe Noigire korokoro ya ndirenda twarie uhoro wayo ni korokoro ya mwiri uyu witu mwiri uyu waku ri ni umite korokoro-ini Mwathani arogocwo
Niumite korokoro-ini ya mehia. Niwe ni kuri andu matari makurwo, ni kuri andu ahonoku kanua no guku guoko ti gukure, kuri korokoro-ini ya kuiya kanyamu kene na kuhithania. Ni kuri andu matari makurwo maitho Mario korokoro-ini ya riri, mundu uyu ni ahonokire, no ona kana ni muiritu mwega kana ni mwanake mwega ri, maitho no maririria. Tugwika atia ari na riithe witu, tondu twi kanitha wa Ngai na ni ithuĩ turahuthika mahinda maya. Ni kuri andu matari maroima korokoro-ini ya riri, ni ahonokire, no ni arenda kuma nyumba muthenya wa Friday na maguru make athie mugithi akanyuire soda kirabu no ririkane ni muhonoku. We takinyuaga, we ndaranyua kindu, ndaranyua kabotoro kau, sawa sawa, no ni maguru mamurutire mamutwara kirabu-ini kiria. Oiga ni ri as long as ni kuboeka ndaboeka ndathie ni hau ni tondu nyuaga mai na nganyua soda ya Sprite kana soda iria ngithikire soda ndi ya kwendia kana juice iria nginyuaga. Bwana asifiwe sana. Ni uraigua wina tamaa tondu nduri uroima korokoro-ini iyo fiu. Haya, gukurwo niki nigetha tutuike hekalu njega ya Ngai. Turorete hekalu uka understand hekalu atia we. Tondu tuthomete uhoro wa hekalu, ni tuthomete uhoro wa thunagogi ya Saitani, ni tuhutitie muno uhoro wa thunagogi. Understandite thunagogi atia? Ngiciria uhoro wa korokoro niguonaga gwi ciiga imwe citu citari cioima korokoro-ini. Gwi ciiga imwe citu citari irohorwo. Kwaya gukorwo meciria makwa matire mohorwo. Kwaya gukorwo ngoro ino yakwa iri korokoro-ini ya guthugunda maundu mauru. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo moko maya makwa matire mohorwo korokoro-ini ya gukua indo ciene. Kwaya gukorwo maguru maya makwa mari korokoro-ini ya guthiti indo-ini iria itagiriire. Bwana asifiwe sana. Na ndakurire mbere ya tuthiite nja, reke twambe twaririe mĩĩrĩ ĩno tondu niyo ibataranitie uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no wi korokoro-ini ya maheni, ukigeria gwi comfort na ukigeria kwihitha. Wanekora wi muhonoku na wi hekalu ya Ngai, no maitho maku matire marakurwo mari korokoro-ini ya kuona maundu maria monaga riria mari thi. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no nduiyaga tuindo tuingi ta turia waiyaga tene. Nduiyaga okorwo ni ta teneri waiyaga 1,000 umuthi uiyaga 100 ria tigiti gugutwarana ria gugucokia. Bwana asifiwe sana. Twi korokoro-ini hohithe ni Saitani na turona tari lifestyle, turona tari muturire na muikarire tari guo wagiriire. No twi thiini wa korokoro ihithite muno, na reke huthire kiugo giki, korokoro ironeka ta ihonoku. Korokoro ironeka tari yo yagiriire na korokoro ironeka ta irahuthira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nitwanekora twi korokoro-ini tutegwitaukwo na tutekwimenya. Nitwanekora twi korokoro-ini twi hatika-ini cia gukenia maitho maya maitu
tugakora nĩ twaingĩria maitho maitũ korokoro-inĩ ya maũndũ mahonokirio, to maitho maitũ nĩ mahonokirio na magĩtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Moko maya maitũ nĩ matheririo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mirino itũ nĩ mĩtherie na nĩ mĩamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ marutĩtwo korokoro-inĩ ya ũmaraya, nĩ kũrĩ marutĩtwo korokoro-inĩ ya ũtharia, no nĩ ũkoraga nĩ ũrehitha hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuma korokoro-inĩ ĩno biũ tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ. We nĩ ũĩ korokoro yaku nĩ ĩrĩkũ na ndũngĩhenia na nĩ ũkũmiuma nĩgetha rĩrĩ kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kanitha ũyũ ũrarĩrio rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo. Kanitha ũyũ ũrorotwo rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Korokoro-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio nĩ tũciumei, tondũ twĩ thĩinĩ wa korokoro nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Tarĩu toka harĩ korokoro ĩyo ya njuko. Korokoro ĩyo ya njuko ĩkoragwo arĩ ũgwati mũno na nĩ mũrimũ, na njuko rĩ itihonagwo na itiohagwo na bandage, no nĩ kũmenyekaga ũkĩhĩtũka ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa njuko ũrĩa nĩ mũtumia wa njuko ũrĩa nĩ mũthuri wa njuko. Nĩ ng'ania uma kũu rĩu egũkũheaga irĩkũ na nĩguo njuko. He kĩronda kĩohetwo mwĩrĩ-inĩ waku gĩtarathira na gĩtathiraga gĩtagwo njuko. Nĩ harĩ andũ me thĩinĩ wa korokoro-inĩ ya rũthũũro, rũmena, na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ andũ marĩ thĩinĩ wayo ya kwĩyenda. Ũguo mũndũ ũcio no ahenanie na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa kwĩyenda. Korwo Jesu witũ nĩ eyendire mũno, mwĩrĩ ũcio wake ndũngĩahutirio na itimũ na mĩcumarĩ, no nĩ kwĩrega, nĩ kwĩyamba, nĩ gũtuka atukire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmiuma, na ĩrĩa yana kũhinga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ korokoro ciao nĩ cio karĩ, nĩ cia ũiru, nĩ cia njuko, nĩ cia rũmena, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. We nĩwe ũĩ yaku nĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na korokoro ici ciothe nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kĩrĩa kĩahonokirio thĩinĩ waku nĩ kĩ? Wahonokire kĩ nĩgetha ũrute na uge nĩ ũhonokete Jesu nĩ mwathani rĩ? Nĩkĩ gĩkĩ wakũrirwo thĩinĩ wakĩo? Nĩ mehia marĩkũ maya woheirwo? Thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtigagia. Mũndũ nĩwe wĩkuagĩra tũmehia twa gũtigia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie mũno mũno na gwĩke wega. Ndĩrona Mũgũtũ Stephen akiuga atĩ gossip and selfishness is the most common korokoro amongst saved Christians. Nĩ cionekaga tarĩ honoku, njuku cionekaga ta ciĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kaũndũ we wekaga ũkona to geka tondũ ũrageka tondũ wĩ mũhonoku, no tũgĩkarora thĩinĩ wa Biblia rĩ, nĩ korokoro-inĩ ũrĩ na nĩ batiĩ kũmiuma. Tarĩu harĩ korokoro ya kwaria mũno. Wahota kwaria mũno ũkore nĩ ũhĩtirie. Bwana asifiwe sana.
na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ ĩho ya gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ ũretua. Nĩ ũgwati mũndũ ũretua. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 10 na tareke thome tondũ nĩ tũthomete nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ na ũrĩa tũroiga. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Matukũ ma gũkorwo wĩ korokoro-inĩ nĩ mageretwo na nĩ matarĩtwo, na nĩkĩo ndĩrenda twambe twarati mwĩrĩ ũyũ, tondũ Saitani to gũkorwo arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya njuko kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũmena kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũthũro kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Arenda gũgũikia korokoro-inĩ na wohwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩyo, akorwo arĩkia mission yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme, tũrĩ ahonokie nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, no tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ, nĩguo maandĩko maroiga. No korokoro ĩno tondũ nĩ wa mĩtaũkwo rĩ, na nĩ wohetwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩno rĩ, ndũkĩmiume. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũmiume korokoro-inĩ ĩno, nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ waku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩ watuĩka addict yaguo na nĩ wahotire gũtiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thigara, kũrĩ andũ manyuaga thigara magatuĩka addict, kũrĩ andũ manyuaga njohi magatuĩka addict, nĩ kũrĩ andũ, kũrĩ ũndũ ũrĩa warĩ na addiction yaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire ndawa cia kũrebia nĩ mahotire gũtiga, kũrĩ andũ mamenyerire bangi nĩ mahotete gũtiga. Ũndũ ũcio atĩ we ndũngĩakomire ũtanyuĩte thigara, ndũngĩakomire ũtanyuĩte njohi, ndũngĩakomire ũtekĩte ũndũ mũna, no nĩ wahotire gũtiga. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wahotire gũtiga, ona gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehagio, ũgathondekaga nĩyo order of the day. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ manekora korokoro-inĩ ya njohi makoragwo na iheo itiganĩte nĩcio ikoragwo ikĩgeria kũninwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bangi, thigara, njohi nĩ cia gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩgeragia gũikĩrio gĩko kĩu, takataka icio, nĩgetha kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgĩe gĩko, tondũ gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa Ngai. Angĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ anabii, nĩ anabii. Aingĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ arutani.
no ria riria riraremerera urutani uyu ri ni njohi ni umaraya ni ndawa cia kulevya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ria rĩrĩ rĩtagwo Lust rĩrĩ tũraheo nĩ Peter Kimani nĩ rĩhũraga andũ ariete na arĩa athure na arĩa amũre, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩmerererwo nĩ ria rĩu kĩage kumĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũrekio ũndũ ũrĩa makuĩte. Gũtũũra ũtitikanĩtie rekondi ta ici cia Nimo na Grace Mwaura igakuua. Na nĩ wamenya rekondi icio tangĩcithengia cithiaga ibairĩtwo. Ũkoraga fairo yaku ngoro-inĩ yaku ona nĩ yakũrire mbere ya mĩaka, tondũ tũũraga ĩkuĩte rekondi cia maũndũ moru. Andũ aya nao rĩ, agũkua rekondi rĩ, makoragwo marĩ mũthithũ, makoragwo mahetwo kĩheo kĩa mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo raiga rekondi ya maũndũ moru, noguo ririkanaga kiugo kĩna kĩroiga atĩa mwathomete mwĩ Sunday school. Nĩ iheo ikoragwo ikĩgeria kũrũo nacio nĩ maũndũ maya mothe moru. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa ũmaraya, kĩho kĩa ũmaraya ti kĩheo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgeria kũrũo nakĩo nĩ roho wa evangelism. Saitani akona ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota kuma itũũra rĩrĩ athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, ngũmũhũra na roho wa ũmaraya. Njika nĩ tũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona andũ aya movie Bwana asifiwe sana. Andũ a gũikara ũguo mathaa merĩ mũndũ erorera movie nĩ andũ a mathaithana. Nĩ mũndũ ũngĩikara thĩ ũguo mathaa matatũ agĩtarĩria Ngai maũndũ marĩa bũrũri ũrenda, maũndũ marĩa kanitha ũrenda na ndanoge. No handũ ha gũtarĩria ũguo ũkareherwo kĩria, ũkareherwo gĩkorokoro kĩa buku kĩa movies, mũbingi cia magegania mũno. Ona tani ndendete movie mũno, ona imwe nĩ Reverend Lecha wateire movie, nĩ ndendete movie mũno. Na nĩ njũru movie nĩ ũthiaga gũkoma ongorwo nĩ ta ya transport, ũkona ngari ĩyo yũkĩte gakũgera igũrũ pwa ũkoiga mbu. Bwana asifiwe. Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ macio. Kĩheo kĩu gĩaku kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩhũragwo nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũratwarana. Kwanja ũkorwo nĩ hĩndĩ woimĩra rĩa mbere we ũtũngane na tũirĩtu twa Rũirũ na twĩragwo ti kidogo na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Ũgĩkoima kĩoho-inĩ kĩu nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ ũrakindĩria ona gũthoma nobo, nĩ mũndũ ũngĩthoma Biblia akindĩirie na hewo guũrio mwerũ, no ndangĩrekwo nĩ Saitani arareherwo mabuku ma ngoma. Ati Saitani akĩoya marebe akĩhũrĩra nũgũ, maũndũ marĩa ũrathoma nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. O kĩheo kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩgeragia kũhũrwo nakĩo, na wĩrore wĩmenye na wĩtaũkwo wone haiya
koguo ni ndi wa kuiga record cia Ngai nikio Saitani ararehe record cia nyingi na cia Saitani ikoragwo cie nyingi na ikoragwo na ruo na cia Ngai ikoragwo cie na gikeno. Ibrahimu agikatia akirerwo mwana akiheo agicoka ni ukoragwo rirugano Ngai akoragwo atwihokeire maundu ma magegania. Saitani agoka akahanda tarora uri ingirire thiini wa mugunda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Rugano ruria ekirire thiini wa wari ni ruriku? Timurerirwo mutikare muti uyu nona ni rugano ruria ambiriria kuhanda ni kunika arageria gukunika muoyo uria wi thiini wa mutumia uyu. Muoyo uria wi thiini wa mutumia uyu niguo arageria gukunika, niguo arageria kunina. Uguo niguo Saitani athakagira andu a Ngai meciria. Ngai witu arotuteithia ariu na ithe witu. Ni tukuma na ni tumite korokoro-ini ino tondu Ngai witu ni atuhotanire. Tarora andu aria maiyaga, urore andu aria maiyaga muno ona kanitha-ini na igongona-ini, ni andu akumenyerera maguta ma Ngai kigongona-ini, no mamehokerwo makoya magathi makendia ni roho wa Judasi. Ni andu mangihokerwo utonga munene muno kigongona-ini, no makareherwo roho wa tamaa, ukagia andu ugaikio korokoro-ini iyo, ugugitura uthinikaga uri wiki, muru na mwari wa ithe witu. Mwathani arogocwo. Image tutigitira tukiandika Stephen. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ni turatwarana wega tondu fiu Saitani ni hariirie gutuikia korokoro-ini na ni wega ukururire hau na ni kwenda arenda gugucokia tondu korokoro i mathina maingi na ikigeranio kinene. Tondu kigeranio uikio korokoro-ini ri ona kaingi ni ukoragwo ukirira riu ndiraguthire mundu ucio ruhi niki, riu niki kiratumire thece mundu ucio na kahiu, riu niki kiratumire nyue bangi iyo na ndawa iyo ndiranyitwo, ikoragwo na merirwa. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga ukore ni ndirecirithirie no njike giko ta kiu, ndita muthuri wa kanitha, ndita mutumia wa kanitha, ndi intercessor, ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani, ndirecirithirie no njike uguo. Bwana asifiwe sana. Korokoro-ini ino Saitani akirie guikia andu thiini wayo. Ndukamake, ndukae kuigua wina ruo na ndukae kuigua wina thina muru na mwari wa ithe witu, tondu ni turataukwo na tukamenya korokoro ingi ni Saitani utuikitie cio hinga cia rumena. Tuhota gutobora korokoro cia mwiri uyu ona guku guthinio ni tondu wa mwiri wa Kristo, ona guku kunyarirwo ni tondu wa kanitha wa Ngai. Tutiemaka, tutingimaka tondu mwiri uyu ni wamenyerire, ni waurutire no kiwonia no wike undu wothe ni undu wa Kristo. Oguo wonetie mwiri ndungihura umaraya ni tondu wa Kristo. Oguo urutite meciria maku matingigie, ndungigia na meciria mathuku ni tondu wa kanitha wa Ngai.
Oguo wonetie ngoro yaku ndĩngĩthugunda maũndũ ma waganu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. Oguo wonetie magũrũ maku matingĩthiĩ itindo-inĩ cia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Oguo mwĩrĩ nĩ wamenyerire. Oguo mwĩrĩ ũyũ no ũhũthĩke mũno kũnyarirĩka raithi nĩ tondũ wa Kristo na ndũigue ruo. Andũ aingĩ arĩa makũrĩtwo na arĩa tũkũrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme tũtingĩmaka ona twakinya nĩ gũikio korokoro-inĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene na ndũrĩ ũndũ wonaga mũritũ. Gwakinyĩrĩra nĩ gũthĩnio nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa mwendete, ndũrĩ mũkana. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkana Mwathani ũyũ. Tara mũndũ ta Jeremia agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ na akarara irima-inĩ rĩa maĩ, na araikio nĩ athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Araikio nĩ athuri na atumia, akamenya niĩ ngũrara heho-inĩ ĩno nĩ tondũ wa Mwathani. O Jeremia ũyũ tondũ mwĩrĩ nĩ wamenyerire, ndũrĩ ũndũ ũrona mũnene, tondũ maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ mathirĩte thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. O Jeremia ũyũ akohithanio na itungu, akohwo moko na magũrũ, akohithanio na mũtĩ, akarara hau. Bwana asifiwe sana. Na ndarona ũndũ mũnene, araikio korokoro-inĩ ya heho nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na arĩ ithe witũ, korokoro-inĩ ici tũrĩ thĩinĩ wacio wona twaciuma, nĩ tũgũtobora korokoro-inĩ cia kũgerio nĩ tondũ wa Mwathani. No twaga kwamba gũtoria mwĩrĩ ũyũ tũtingĩtoria, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩenda gũkena, uge thiĩ njohwo nĩ tondũ wa Jesu Kristo, ai kenjĩke ũrĩa andũ aya marenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte korokoro-inĩ ĩno, moko maitũ nĩ mahonokie nĩ thakame ya Jesu Kristo, meciria maitũ nĩ matherie, tũtingĩtunya na tũtirĩ mbeca cia mũndũ tũngĩiya, gũtirĩ gatambaya ka mũndũ ũngĩyoera, ndũngĩiya karatũ ka mũndũ, we ndũrĩ mũici, tondũ nĩ warutirwo kĩoho-inĩ kĩu gĩa kuna maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ehĩtĩte na arenda atigĩrĩre nĩ atũikia korokoro-inĩ, no na ithuĩ nĩ tũkũrĩtwo tũkoima korokoro-inĩ cia nakũu nja cia mawaganu. Ũguo ona twaikio korokoro-inĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtoranĩrio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno na tũhotanĩre. Haya, tareke ngwete kiugo kĩngĩ gĩtagwo kĩgeranio. Nĩ igeranio cigana ũgwĩte wĩ ũhonokio-inĩ? Ũgwĩte kĩgeranio maita maigana wĩ mũhonoku? No kiumbũra no kiuga Jesu nĩ Mwathani no kagwa kĩgeranio? Ha kĩgeranio rĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ magũwangĩte kĩgeranio. Andũ aingĩ makĩgerio nĩ mũcukani, nĩ namba nyinyi mũno ĩhotanaga. Tageria kũndirikania kĩgeranio kĩmwe wagũire, no kĩbanga kũnjĩra kĩgeranio wagũire rĩ, tareke twambe tũigue rwĩmbo rũmwe nĩrũrĩa tũkũheo nĩ Mr. Gateru.
Bwana asifiwe sana. Unyandikire nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ wagũire wahonoka wĩ mũhonoku no kimenya na haha kaĩ nĩ ndagwa kĩgerio ĩ. Bwana asifiwe sana, nigetha tũthiĩ na mbere. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitioka imaiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtioka imaigũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtioka imaigũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtioka imaigũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtioka imaigũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai acokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtioka imaigũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Yothiku na wĩtĩkio
ng'ano ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho na nĩtũkũhĩtũka no nĩ njũĩ nĩgetha ũhĩtũke rĩ he kĩgeranio wanagwa ta njĩra nĩ atĩa wahenirio ũkĩheneka ta njĩra nĩ atĩa waigĩirwo mũtego no ũkĩnyitũkio ta njĩra nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ wageririo nakĩo no kĩgwatuo thĩ nĩwahĩtũkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũyũ rĩ kĩgeranio kĩrĩa tũkũgerio nakĩo nĩ tũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhĩtũka. He mũndũ ũmwe ũraheire kĩroto ĩ ndĩramũthikĩrĩria ũguo ndĩramũiguĩrĩra tha ndĩramwĩra teka ũguo ĩ nĩwarĩirio maita maingĩ mũno no ndũiguaga nĩwe wĩtũrĩtie kĩoho-inĩ gĩkĩ kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre ũthĩnĩkĩte. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre wĩ muohe. Tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ, nĩtũkũhĩtũka tondũ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki gũtirĩ igerio agũire, gũtirĩ kĩgeranio agũire. Arutwo ake atigwo na manyarirĩka, gũtirĩ kĩgeranio magũire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Onawe ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ kĩgeranio-inĩ tondũ mũthuri nĩ akua, mũtumia nĩ akua, mwana nĩ akua, nĩ wagire mwana ũkerwo ĩhĩ na hau njarĩ nĩ harĩ mũthuri wĩho heanaga ciana tũhũ. Umagara ũthiĩ ũkagwa kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgekora nĩ ũgũire kĩgeranio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgeranio gĩothe mũcukania harĩrĩirie tũtikũgwa. Hinya wa Ngai witũ na ũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũgũtũtongoria. Inyuĩ tiganai naho piũ Ellen Muchene no wanagwa oma nĩ atĩrĩrĩ wanekora nĩ ũgũire kĩgerio. No thutha ũyũ rĩ ndũkũgwa kĩgeranio rĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thutha ũyũ rĩ ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũkinyira
maundu maria matendetwo ni thi. Ngai ni atuteithie tutikae kugwa kigeranio tondu ni ugwati. Na ni ui angi ni magwa kigeranio ni undu wa mbeca. Ni kuri mundu onaga mbeca akagia tamaa ya mbeca akagwa kigeranio direct. Bwana asifiwe sana. Mutiga kiandike muno mwathani mutikae kuhuruja kanitha. Ndugetikire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni arenda. Nuona kanitha uyu twina guo haha umuthi tondu wi thiini wa kanitha ndukugwa kigeranio. Hautanguka mtihani ni ukuhituka kigeranio. Uguo ni ihinda ria mundu gutua matua na kurugama na kumenya kigeranio kiria ungigerio nakio, tondu ni ui tamaa yaku niki, ni ui korokoro yaku niki. Bwana asifiwe sana. Ni ui korokoro yaku niki. Wita ukona wimenye na uge ndikugwa kigeranio tondu Saitani arenda kuongeria ni ndikugwa. Tondu andu aingi itu turorete kumira ariu na arithe witu, turorete kurikia, tutigitie hani tuheo thumbe ya Roho Mutheru. Ndika ni uri weciria haria Judas ambiriirie kugwa kigeranio, no haria ambiriirie kugiria, tondu haha unyite muno, haria ambiriirie kugiria Jesu atungatirwo. Tareke huthire kiugo giki na unyite wega. Nyonaga meciria-ini ma Judas ri, na tiguo mandiko moigite, ningwiraga ni twendaga tugeciria ta andu. Nyonaga meciria-ini ma Judas ri ta monire Jesu ahana guitanga. Mundu ni muitangi indo cia kigongona, mundu ni muitangi riu nginya maguta na niguo me magoro arareherwo thambio na monyariri. Bwana asifiwe sana. Hau niho Judas thina wambiriirie. Ngai witu ni mwihokeku, akiuga maguta maya ni mangiendio agetue na tha na thini, no ti athini ari na tha nao, ni kwambiriirie kuhura wira uria Ngai atumanite ukiurutwo ni murio. Uguo ambiriirie tene muno. Bwana asifiwe sana. Nginya agikinyirirwo ni ihinda ria kuumiria kiria gi thiini wa ngoro yake. Agikinyirirwo ni ihinda ria kuumiria undu uria ngoro yake iririirie, akigwa kigeranio. Uguo kigeranio wambagiriria kugwa na mathugunda na meririria, meciria na ngoro igathugunda na mwiri ugatua. Ngai ni atuhotanire meciria-ini maitu twambiririe gwiciria maundu magima, ngoro citu ciambiririe guthugunda maundu magima, miri ino itu imenyere gwika wega na gwitiria waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witu wonekane, no torania wa Ngai witu wonekane, haria twakora tuitirwo twambeirwo mitego ya igeranio cia mithemba ni tukuhituka, tondu ni tumenyerete kuma thiini wa korokoro-ini iria Saitani endaga tuture thiini wayo, na tutigutura korokoro-ini iyo. Mwathani arogocwo muno. Wona twahituka magerio maya, Ngai witu ni mwihokeku, twaruga minyamaro-ini ino ti theru
thũmbĩ ya muoyo nĩ tũkũmĩona tondũ ĩyo nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Na ũrĩa ũkũheana thũmbĩ ĩno rĩ nĩ Ũtatũ Mũtheru. No kerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtogorania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩrai tũtorie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gũtoria nĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũtorania nĩ kwa mahinda maya. Ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, na haha nĩ nyendaga gũkururĩra na ngekĩra into bracket tondũ nĩ hangenagia mũno. Ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha, we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre gũtoria, rekei twĩtĩkĩre gũtorania, nĩgetha tũkaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩ we gũtirĩ kĩrori tũrarũĩrĩra, gũtirĩ mĩgũnda tũrarũĩrĩra, gũtirĩ thahabu na betha tũrarũĩrĩra. Kĩrĩa tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtabuthaga. Na nĩkĩo tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha igue na ĩmenye mwĩrĩ, nĩgetha ũkaheo muoyo mwĩrĩ rĩ no nginya ume korokoro-inĩ ya ũici, no nginya ume korokoro-inĩ ya njuku. Andũ aingĩ mararũĩrĩra maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo andũ mũtirĩ hamwe andũ a Ngai. Mwĩrĩ no nginya ume maũndũ-inĩ maya, na mwĩrĩ no nginya ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na wahĩtũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ mwĩrĩ rĩ nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtabuthaga, na nĩ ũtoretie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie gĩkuũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie thĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha. Ndũgecirie atĩ nĩ tũthiĩte mũno, harĩa twacoka na thutha ũkaiganĩra tondũ nĩ njũĩ hena ciũria igũka, hena ciũria njetereire kuma kũrĩ inyuĩ. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, ta thikĩrĩria ũigue, na ndakwĩrire o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa ũacainĩirwo, na o mũndũ nĩ akoragwo na mũraika ũrĩa ũmũtongoragia. Ta thikĩrĩria ũigue, nake mũraika wa kanitha ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũraigua nĩ wandĩkĩrwo haha, ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha mũtikae kũrania ciũria nditũ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũguo riboti ĩno ĩraneanwo kũrĩ ũ? Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha tũnyitithanie. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matuku-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga. Kengĩkũire waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, kĩho kĩna gĩtarĩrio. Raini ĩno ya 12 na 13 ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ndiũĩ kana he handũ mũgũthiaga mwĩna ihenya andũ a Ngai, kana tũthiĩ kahora.
ikwete maundu maritu muno. Ngai tondu niwe uheanaga roho wa ũtaũku, Ngai tuhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai ũtũririkane na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Mũraika ũyũ ũrandĩkĩrwo rĩ, wa kanitha wa Perigamo rĩ, atĩ mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩ ta thikĩrĩria ũigue nĩ marũa nĩ mambĩrĩria kwandĩkwo. Nĩ njũĩ kũu ũtũire hau niho haramakia, no wone ta hatarĩ na ũhoro. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũtũire rĩ, kũu ũtũire thĩinĩ ugaga Jesũ nĩ mwathani rĩ, ugaga Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, ũthiaga gwĩkĩrwo deliverance kuo rĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na nĩkĩo ndakũria tũkĩaria maũndũ ma makanitha, nĩ ngo cia kwĩgita mahiga, tondũ thĩinĩ wa kũrĩa tũthiaga kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani, itĩ nyingĩ iria cikarĩirwo nĩ arĩithi na athĩnjĩri nĩ itĩ cia Saitani. Kĩgongona nĩ kĩenjirwo irima kĩhana kĩng'ero. Ndirĩ ndagĩthiĩ kũrĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo kana mbũri, no nĩ ndanakĩhĩtũkĩra rĩmwe ũguo. Harĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo, harĩa thakame itĩkaga, harĩa tathaũ itagwo nĩ irima. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩa Ngai gĩtariĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, gũkũ nĩkuo tũrakinya tũhũrĩte iratũ citũ rangi, tuohete thuti ndune na tũkabunga ibungo ici cia kara. Haleluya. Nĩkuo tũrathiĩ twamũkĩre kĩama kĩa matu-inĩ na atĩ tũhĩtũke kĩgeranio kĩa ũhonokio. No kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Gĩtĩ gĩa Saitani gĩkũ. Nĩtũkũmenya maũndũ matathiĩte mũno ihinda rĩrĩa Ngai agũtwĩtĩkĩria tũgĩthoma haha, na ndakwĩrire ũhoro wa kũmenya signs iria ci thĩinĩ wa kĩgongona, ũmenye nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩ kĩgongona-inĩ. Nĩho tananyita mwarĩ wa ithe witũ Wanjũgũna, tanjĩra nĩho tananyita Margaret, tanjĩra tũgũthiĩ kahora mũno. Tareke njokere na ndambĩrĩria na rĩrĩ raini ya 11, ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtorania rĩ ndakarĩo, ũrĩa wa gũtorania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ. Gĩa kaigana? Gĩa kerĩ. Tuoka twathoma rĩrĩ kamũraini ga 12, no thikĩrĩrie nũ ũrandĩkĩrwo. Njui kana nĩ tũkũnyita. Nake mũraika wa kanitha nĩkĩ? Ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ. Hena riboti tũkanyita, hena riboti tũgathoma. Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Nũ ũrandĩkĩrwo? Nĩ mũraika. Kanitha-inĩ ũrĩkũ?
kanitha-inĩ wa Perigamo nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno mũraika aranengerwo? Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ njũĩ kũu ũtũire kũ nĩ ndona andũ nĩ mambĩrĩria kũũria ũguo Saitani nĩ arĩgĩte. Nĩ tũgũtaũkwo gĩtĩ gĩa Saitani nĩ kĩrĩkũ? Ona ciũria icio nĩ njetereire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, okay, tũtingĩkĩongerera kana tũrutarute, no kũu ũrerwo ũtũire rĩ nĩkũ? Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũirana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu. Bwana asifiwe sana. O kũu Saitani atũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩga. Nĩ tũkũnyita kahora kahora, na tũgũthiĩ tũgĩthomaga kiugo gwa kiugo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũrĩ-inĩ ka 14 no tũtigũtaũra ũndũ, tondũ ngĩthoma ũthiĩ ũbuatithanĩtie mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ sentence wĩgiĩ hau rũgongo ũrĩa ĩkugaga. Ta reke tũthome kamũrĩ-inĩ ka 14 nĩ tondũ wacio maroiga matiranyita. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu mwagwatĩte. Nwanyita kũu mũraika ũcio andĩkĩirwo marũa-rĩ, mwagwatĩte kĩ? Ũrutani wa Balamu. Ũrutani wa Balamu ũtariĩ atĩa? Tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ariũ na ithe witũ. Balamu na Balaki. Mwagwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga. Ũthikĩrĩrie, gũikia mũhĩnga hau nyita mũno mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya. Kwaya gũkorwo nĩ mũhĩnga tũikĩtie, nĩ mũtego tũikĩtie wa kũnyitũkia ngoro ici, no nĩ mĩtego teno yarĩtwo nĩ Balamu na Balaki wa Ziforu nĩgetha mahĩnge Isiraeli. Nĩkĩo mũraika ũyũ wa Perigamo arerwo mandĩkĩre ũmere nĩ gwĩtua maretua andũ a bata, nĩgetha ũnyite. Ngĩhũthahũthie, nĩ gwĩtua maretua honoki, nĩ gwĩtua maretua andũ akwa, tondũ Balaki na Balamu, Balaki nĩ kwendendaga kũhũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Balamu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Bwana asifiwe sana. Na magongona marĩa mothe Balaki arutithagia marĩ ma mĩhĩnga ya Saitani. Kwaya gũkorwo magongona marĩa tũrutithagio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nyingĩ ciamo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono, tũkĩgeria kũgwatia andũ meciria. Kwaya gũkorwo mũira wa Ngai nĩwe ũraringithanio na Antipa, no nĩ waninĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wara nĩ tũkawona na njĩra ĩngĩ. Ũingĩ wa wara ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Amen. Nĩ mũgũthiĩ kwĩigĩrĩra arĩa kwao arĩ thaa 4 ĩtigĩtie
ndagika 3 mwambe muthie mukome mu relax na mwambe mu meditate undu ucio na tutiri undu tutaurite kuma kamraini ga 12 13 14 no nginya hau 14 ri no ambiriria kugia na keneni no ambiriria kugia na keneni. Bwana asifiwe sana. Tawicirie uhoro wa Yesu Kristo arugama kigongona-ini. Maita mana ngukuhe sample yamo. Riria kwahothagwo mutumia uria wahuthire tuhera twiri riria ohorire mwari wa Ibrahimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18 na kigongona-ini riria harurukiirio mundu kuma na iguru akimwira oya kibare giaku witware na riria ingatirwo kigongona-ini riria thomaga gikunjo kia Isaia roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega aria mohetwo ndimere ni mohoro tukaria tukurora uhoro ucio maita macio mana tumenye kigongona ni wira uriko kiraruta kanitha ni wira uriko iraruta tondu itiria nene. Amen. Wega Mwathani witu Yesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Bye bye, tuonane rũciũ-inĩ thaa 10 nginya thinacara. God bless you. More
ithurana gokinya muthia turare mwihoke kuginya muthia no muikarite oginya mukire kinogamite yukaituruthie akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.